hawa si wananibeba ufala nini? Wanadhani sijasikia vile wameniita eti mse wa Mitsubishi. Alafu wananichekelea, si ndio? Mimi msinione hivyo. Niko ndani ya box ya Coop Bank's pre-owned car finance. Na hata nishachoose nda yenye nakuja kushika. Sijaachwa nyuma mtu wangu. Na hii mta siku moja nakuja kunitambua. Coop Bank is now offering financing on used cars. With Coop Bank's pre-owned car finance, anyone with an income can walk into a second-hand dealership, select the car that best suits them, and get some amazing financing options from Coop Bank. It's that simple. Talk to us today to find out more. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Nimi ya kamirogo iri na iri mehituku kumareria Inoro FM twambiriirio memerekia witu rukoretwo ruri rugendo rwiyuirwo ni uriro na magegania na rukaheo mucamo mwega niwe ukoretwo kianirira biacara yaku kugerera Inoro FM wigituge kia mwanya gitangĩhereka mwako-ini uyu wa Inoro FM na nikio hindi ino turakũngũĩra miaka 22 turoya mweke uyu tugucokerie ngatho cia mwanya nigutwihoka tuguteithĩrĩria kwanĩrĩra biacara yaku niguo umenyeke na njĩra nene. Twakwĩrĩra gũthiĩ na mbere kwanĩrĩra wonjoria waku niguo umenyeke nĩ andũ aingĩ makĩria. Happy birthday Inoro FM at 22. Inoro shesheni hakuhe nawe. Wakeigua tubuto thiene kia ndivika moko kia gaku gatubuto rare kugaithirie ndoka na ndire ndiraigua macokio ka euriganirwo irigo na yendu tutumwe morata wa mwene ari thina Imaya matumbe maboiro haya tubu wenewe kamoko na niye DJ Fatso maitho marona na marindo iliro na mangi na mwana wa mumwe ndaikanagio na njathe njagĩrwo ngũkwĩkomeire onjogo kerere na ndũkanyimie njokie nje kĩmenyagwo nĩ mwene Imayahi maya matumbe maya mamboiro Totiethogorana Otakiumetia na jande kione Indo ciaka kangwere igethina Thogorande maitho hamwe na kuhutia Oka Ndingĩhota Nĩkĩgĩkĩraiga nyambe ndute mbeca itakĩine Nĩkĩgĩkĩraiga nyambe ndute mbeca itakĩine Kabangũre mũtu Cukari ũkanyuo nĩ ciana Ishonagaciara Okewe moto itautĩtie Ndihonagio nĩ nyama njurie Thogorande maitho hamwe na kũhutia Mũndũ ũrĩa ũraigua ũru nĩ ithuĩ Arute maitho ekĩre mũndo Ona twarĩkia kũhe tũkacokie maitho make Nyandarũa twĩthiire na thayũ
Imayahe maya matumbe maya amboiro. Oh yes. Betagwa kama kona DJ Fatso Roberto Momboko. Origithitio wega muno makiria thaa ici ni hindi thaa 8 na ndagika 19 thaa 8 ihitukitie ndagika 19. Habari yako uko aje? It's a Thursday, it's a TBT, muthenya wa TBT. Agioka wi mwega muno makiria na maundu maku maroka wega muno makiria na nindire kauru nindoka nigetha tukorwo tukijitira nawe thiini mutaratara mwega wa muno wa kuihuria ndigitagwo referee nywenjera make bani JK au sio na muthenya wa umuthi muthenya mwega muno makiria tariki 24 mweri uturi wa mugwanja. Karibu sana nigetha tukiririkanagia maundu mana ukavere tumundu turia twekaga muno tukaigua twega muno makiria na heka undu mundu akire gwa karirikana heka undu wekire cukuru kana wekirwo cukuru nginya muthenya umuthi nduririganagirwo ni kaundu kau wekirwo ringi wi cukuru ringi ni andu acemanirira mwarimu agekwanura nginya umuthi uturoririkanaga mbare iyo. Njira kaundu kamwaririkanaga ga cukuru riria wathomaga na no gitwire nginya cukuru ria wagithomagira no wega gukirikana nginya mugitwara gitambura kuria agithomagira na kaundu karia waiguire biu nginya umuthi undu kariganirwo agimena miaka mingi muno agire hindi maraumire no heka undu mundu aiguaga reke njurie mundu gitagwo uhoro mwega biu ref ndi mwega kuhana atia kwega biu njenda ngwikara ngikuhuthagira haha ni thengio tondu niwe twi nawe na niwe Gen Z ri hoi ngacokia ngatho we ndi urikara wathomagira ku ndigiriganirwo kuria athomeire ku ya primary ndathomire kundu gitagwo Meiri Primary School koragwo kuria mwena wa Gatundu North andu etagwo hawa Muthari ni kaundu kari kuririkanaga ati kaundu kariganirwo hendi twanite na vijana tugithie tukiona kwari hindi ya muhingo riu nitwetagira igerio cia makagwo na thiku ta 5 riu kwari Monday na riu kiumia kiu giothe tutiathomaga tweterere nginya Friday tukiwa tuthi handu tugakiwa ni uguo muthire gutire kirathi muthire kirathi hindi iyo tukiura tugithie gutega ikindu twetaga icuru ni mudfish ni thamaki riu twategaga rui au gacagaca-inĩ tũgĩciria atĩrĩ tũkĩhũtĩra tũtigatega kĩndũ rĩ tũthiĩ tũkaiye tũkĩiya marigũ mũgũnda warĩ wa cũcũ mũkũrũ akimenya imwana ici cia Meiri nĩcio iria cia Meiri tondũ twakĩna uniform ithuĩ twakĩiya takĩnĩ mũica okorwo ndũkĩmũici nĩ ũiya ta kĩrimũ rĩu twakĩigire na uniform rĩu nĩ mũndũ arakĩmenyekana ningĩ mũrakĩiya itũra rĩanyu rĩu tũgĩkĩmenyekana tukinyithwo ni muthuri wetagwo chairman wako agititwarira headmaster hau twahingirwo na ithuĩ rĩu mwarimu ahingire thukuru na ithuĩ twaũrirwo mbara nginya mũthĩ ndi ndamirikanĩrwo tondũ ndiahotaga gũikara thĩ kuma nginya tũhinge waurwo iboko cigana citiatarĩkaga tondũ ndarĩ na marakara tondũ nĩ kamũtugo twarĩ nako yani waurwo nginya ũkĩremwo nĩ gũikara thĩ rĩu ndiaikaraga thĩ kuma tondũ kwarĩ Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday na Friday na Saturday na rĩu Sunday nĩguo ndahotire at least ndarĩ mũgandu yarĩ mbara nditũ urikana kaundu kau mũno nginya mũthĩ gatikariganĩra ona ciana ciakwa ndĩngaciraga mũtikanaiye kana hurwo mũno gũikara thĩ rora me ithuĩ twathiĩte na intention ĩmwe tũtege icuru tũthiĩ tũkaruge tũciĩta icuru thamaki icio tũthiĩ tũkaruge tũrĩe rĩu rĩ tũtiategire handũ ha gũtega nĩ kũthi kũiya tũtarĩ na mũnyaka ngwĩciria rĩu tũkĩona atĩ nĩtũrĩkuĩra mũgũnda mũndũ akiuma na endia tũkaiya marigũ marĩ meru mũndũ ũcio nĩarĩ ma marigũ maingĩ ma kwendia rĩu tondũ makĩrĩ hau rĩ tũkiuga tũkĩiya manini tũrĩe marĩ ma njanjibu ona matiakĩgunaga mũndũ no rĩu twanyitire tũgĩtwarwo head teacher rĩ imagine agĩkorwo igana ũguo gũkĩhũrwo iganaga thĩ haiko thaa icio igana ũguo rĩ kĩhũrwo rĩu ndĩ ndaĩ kanini tondũ ona twacera nao makĩrĩ andũ anene marĩ imwana ciomagĩrĩria rĩu ndahũrirwo mbara ya imwana ciromĩrĩria ndĩ kanini ũguo rĩu ndikariganĩrwo kaũndũ no ndagĩthomire ndikĩiyaga andũ kĩiya nĩwacukire mũndũ mwega sawa sawa na wona kũhũrwo no gwatũmĩra atĩ nginya nĩũkera nginya ciana ciaku itikanaiye kaũndũ ndathomire aya na mũthikĩrĩria no nyende njĩre kwĩ kaũndũ karĩa ririkanaga na karĩa ũtũrwo gĩtĩ kau nĩguo tũroririkanaga ga cukuru rĩ kũrĩa wagĩthomagĩra kĩhĩtũkĩra namba SMS 22989 22989 au sio Miaka 3 munye ndine twatiganire
ngoro-inĩ yakwa switi nĩndaiganĩrire mathabu makwĩgiĩre njongĩamba kweheria ngoro-inĩ yakwa switi nĩndaiganĩrire mathabu makwĩgiĩre njongĩamba kweheria ĩtigamĩtacũreco gwĩcokithia mbĩbi ono ngĩcũna tĩri ndingĩkwĩricũkwo mĩtugo ĩrĩa watigĩire switi wanjĩka njiguaga kũhikania ngethithimũkwo mĩtugo ĩrĩa watigĩire switi wanjĩka njiguaga kũhikania ngethithimũkwo Mae mane oraga Wendo onge fashanio switi ne ufashanaga Bembe onge munyamura switi ne ukaga Ewa munyire mura wa wendo keuka Bembe onge munyamura switi ne ukaga Ewa munyire mura wa wendo keuka Ĩtigamĩtacũreco gwĩcokithia mbĩbi ono ngĩcũna tĩri ndingĩkwĩricũkwo mĩtugo ĩrĩa watigĩire switi wanjĩka njiguaga kũhikania ngethithimũkwo mĩtugo ĩrĩa watigĩire switi wanjĩka njiguaga kũhikania ngethithimũkwo Wamso Kaideria mugwaro kiraka Ewandiga ndaiguire waikirio nĩ mĩa gĩbutwo wĩra switi agĩgũtiga ũkĩũrĩrĩria kũrĩa wacumbonekaga ũkĩrononga sata ndĩakĩina mũgithi ũkĩũrĩrĩria kũrĩa wacumbonekaga ũkĩrononga sata ndĩakĩina mũgithi ĩtigamĩtacũreco gwĩcokithia mbĩbi ono ngĩcũna tĩri ndingĩkwĩricũkwo mĩtugo ĩrĩa watigĩire switi wanjĩka njiguaga kũhikania ngethithimũkwo mĩtugo ĩrĩa watigĩire switi wanjĩka njiguaga kũhikania ngethithimũkwo Pitangasha Investor Kaideria Mirara Ngathĩti-inĩ ĩno kĩnyona ũkĩona ndĩraina Superlinta na ikuru ũkandwetĩkirie wona kĩũga gũthera ngothi kwĩũnũra na thĩna kwĩingata ũkandwetĩkirie wona kĩũga gũthera ngothi kwĩũnũra na thĩna kwĩingata Ĩtigamĩtacũreco gwĩcokithia mbĩbi ono ngĩcũna tĩri ndingĩkwĩricũkwo mĩtugo ĩrĩa watigĩire switi wanjĩka njiguaga kũhikania ngethithimũkwo mĩtugo ĩrĩa watigĩire switi wanjĩka njiguaga kũhikania ngethithimũkwo Karis Papa Salimia Ng'ang'a Francis Ngetereire rũĩ rwa mbere onire nĩ wega ũtitimũkanie naruo wenyitĩrĩra mareru magĩkũrekia rĩu ũraina mũtindu nduone mũkũruti wenyitĩrĩra mareru magĩkũrekia rĩu ũraina mũtindu nduone mũkũruti Ĩtigamĩtacũreco gwĩcokithia mbĩbi ono ngĩcũna tĩri ndingĩkwĩricũkwo mĩtugo ĩrĩa watigĩire switi wanjĩka njiguaga kũhikania ngethithimũkwo mĩtugo ĩrĩa watigĩire switi wanjĩka njiguaga kũhikania ngethithimũkwo Skizangita Chiguaga kũhikania Kaigua pana
Togo Franco Asubu ribore togo tiga metaso. Wacha metaso. Wacha gukinya manene. Thainyanya na dakika 29 thainyanya hetukitie dakika 29 mucine guno watugino tana Inooro FM. Thank you so much gukora hamwe na aidwe Francis Darao, Francis Decoration Nairobi, asante sana. MC Wathika, thank you muno makiri. Richo Jenga, jeshi yothe ya Nduthi ya Mudoro na Kagunyi Matiu Magainoro, thank you so much. Na mundu togo G Sami, hi brother, uko aje? Sawa, nitaangalia hiyo. Niko poa sana mundu tago MC Wathika, thank you so much. Na guririkane uri na mweke mwega muno makiria wa gukoro ati handu hothe urenda gukoro githie rundu ni horo wa utindo githinika amumuna ucio wi murubuye na njira njega muno makiria wina app ya WeGo. Wa download app ya WeGo ni gukoro na mweke mwega muno makiria wa gukoro ati haria urenda guthie ni gukinyio na tondu wana wetia ngari gukinya na ni ngari gukurehe ndereba mwega na maundu mothe makoro mari sawa na toguo tu customer ni maraheo cashback mathi thabari ciao na WeGo. Akonde kwenda gucukuheo cashback wothire WeGo ku download app ino ya WeGo thini wa thimu yaku thini wa Play Store kana App Store ni ukumiona hau uguo ona kana no utumiritwa WeGo ni WEEGO tumekuri 20425 nigetha ukorwo withini wa mutaratara-ini mwega muno makiria we kondu kwenda gutwarira ciana ciaku thukuru na njira yagirire kondu kwenda gukorwo ndereba wihokeire maundu maku mothe akone handu renda gukinya wina WeGo hatiri undu tanganja turauga let's go. Thaici ni hindi thaa inyanya iri na nuthu mundu tagwo Evangelist Evans Nyakina ugeithike muno munakiria, asante sana, tuko pamoja. Thank you Evangelist Evans Nyakina na thank you na ndondo na mwana uyu ungi mundu tagwo Admiro King'ori, thank you kajira tu muno Admiro goro Admiro kuria mwena wa Magumu nafta wajoro geithika muno makiria salimia Jemmy sana anauza carrot hapa Kamuru amewekea watu Inooro Pius Pianist haya thank you Jemmy ucio mwendia wa karati hau gigiria haria Kamuru, thank you ni gwikirira ndo Inooro, thank you so much na ndawara memo no cio Kamuru, thank you na nyumo na kigurira Jemmy karati customer cia karati, thank you na ndikumenyithia wega wa karati na bata wa karati by the way thini njega muno makiria ni ngukwira kaide kwira hindi ngigwire bata wa kindu itagwo karati. Edwin wakura mwana wa Isiri na kerajira tu hamwe mwana cio wa Isiri, thank you adwa Isiri geithikai no akihara wa Kiganda, asante sana Stan wa Shiro wa Monata Butchery ndani kabisa na Shiro wa Uhuru Market na kabebi gake. Hi Shiro wa Uhuru na muriho na kairetu kana gaku sawa thank you kogena makaimeri sawa na rutwira the answer keje kuma kwa haraka magaithike Dr. Wakili Jerry from Peace Haven Kamakis bypass na Mwagwaga stop line Magumu ni Admiro wa King'ori wa kura Magumu ni wa mugaithia na wakabono ri kura muno wa Kirere ona kenda mugaithia muno makiria. So rutu mahari hakona ni atidiri ndikaundu kariku kauthiini wa ukata kariganiro ona wakorwo kuruini waku kegi thukuru ndukariganirwo na muthu no guturwo karirikanaga mundu tagwo cege kiheo kuma mwana wa Bungoma County. Thank you mimi nakumbuka nikiwa Kisiriri Narok vile tulihudhuria mazishi naona gutuka gwicira mutio thomete ugikwandika kigwa mazishi uria kiandikite tigwo kiandikagwo mazishi kiandikagwo mazishi ti iyo engi wandikite kwa boma ya Kiruti mwaka wa 1990 wewe no 1990 tukapanda mti wa mugumo tukiwa vijana kama 50 ili tuone vizuri, alafu ule mti ukavujika tukaanguka juu ya shimo vibaya sana. Mungu ni mwema, hatukuvujika. Kimani nikiwa Kiserian wewe shwaregi horo 1990 basharia karapinge dete vere mutukanio nidaregete cukuru nginyitwo ni mwarimu ndakuithirio kibu mathaa matandatu kimutwe-ini rinde herai ru kebu yana mundu aigua kibu ethithimukwo kuibia mia ya mam nikaenda nayo games nilichapa na mam nikamshow naenda kujinyonga ni ile vita nilikuwa nimewekwa okay ndaka jikite twathiaga trip ngihura nguo utuku ikiaga kuma ngiuga hure bathi kuhutithia nguo bathi ikihia ikinyitana kiriro kiria ndaririre na ndiari na nguo ingi
nduragandirikanaga njitagwo Milika ndathomeire Githima Primary School. Haya, hai ni Esther kutoka Kipipiri. Kitu siwezi sahau ni vita nilichapwa na mwalimu wa biology juu ya kukosa kujibu swali moja shule ya Mogeko Kiambu. Kwani watu wamepitia mambo mengi sana. Haungi nake raja ndikira kanjira hari undu itangiriganirwo hindi twathiite tukehitha kirathi mathaa ma mathabu. Mwalimu wa mathabu akirora akiona tutiri kuo. Muthenya uyu ungi aturia kuria twari kumbe ni akoretwo ero ni arutwo aya angi kuria twahithite kuria macani-ini marimu. Vile vita tulichapwa mpaka saa hii naonaga kirema. Anyway, macio ni mamwe maria uranjira Edwin wa Isiria kanjira mimi sister wa Isahau. Kaundu kana tangiriganirwo thiini wa muturire waku gwekirwo na nginya umuthi uyu no turaga ukaririkanaga especially horo wa ria maundu twagithomaga matuku-ini macio ma gwithoma tumaundu tuguo tumaundu turia turaga uririkanaga nginya umuthi uyu 22989. Asante sana Edwin wa Isiria na wagikena muno makiria. Bishop Mehemehe, how are you? Geithia madwa mangu kwa Jose wa Jose Metal Works kumanda kajige magaithike muno makiria. Nawe Bishop Mehemehe, habari ya UK? Wewe salimiana UK, yani uko United Kino. Akeine ndaka boreke nete tangui nonde na kiulia nindire yulia tangui kai wathire atea maundu mothe tangui oworia mundu kiulia racokia tangui kai wathire atea maundu mothe tangui oworia mundu kiulia racokia tangui kamande wa kioi ainaga wega tangui waithaka wa jeni aruruma tangui onede wandeise ainaga wega tangui shege wa wiria ujagia wega tangui onede wandeise ainaga wega tangui shege wa wiria ujagia wega tangui nigeto demo engese tangui kinyagia wakioi katukanero tangui wanja asari ayuragia thutha tangui jesi wa mama athakarete tangui wanja asari yuragia thutha tangui jesi wa mama athakarete tangui kamande wakioi ainaga wega tangui waithaka wa jeni arurumaga tangui onede wandeise ainaga wega tangui shege wa wiria ujagia wega tangui onede wandeise ainaga wega tangui shege wa wiria ujagia wega tangui Mosina wa Kimis eide kama dhuri Koine kura iore to tangui tikani dhaine kura ujirio tangui Gerardi wa Homeland akuete tangui Jose Gatutura imuoreli tangui Gerardi wa Homeland akuete tangui Jose Gatutura imuoreli tangui kamande wa kioi ainaga wega tangui waithaka wa jeni arurumaga tangui onede wandeise ainaga wega tangui shege wa wiria ujagia wega tangui onede wandeise ainaga wega tangui shege wa wiria ujagia wega tangui muthuri waorea embesa nyingi tangui kanyama kahoae karasa maga tangui nake maikiroa kunyaga ngita tangui kive wagonje engoro njega tangui nake maikiroa kunyaga ngita tangui kive wagonje engoro njega tangui kamande wa kioi ainaga wega tangui waithaka wa jeni arurumaga tangui onede wandeise ainaga wega tangui shege wa wiria ujagia wega tangui onede wandeise ainaga wega tangui shege wa wiria ujagia wega tangui Julius Wapuru Okora Homurandi
ciake sikundo kwega tangui marehi make ni musi tangui buroti ciake sikundo kwega tangui marehi make ni musi tangui kama newa kioi ainaga wega tangui waithaka wa jeni arurumaga tangui ona ithe wa Ndeice ainaga wega tangui shege wa Wiria ujagia wega tangui ona ithe wa Ndeice ainaga wega tangui shege wa Wiria ujagia wega tangui Musawa Bible atondo iraga tangui Iburahemu ali mutongu tangui nake Suleimani endete andoya tangui onaga Kalinda agakengeta tangui nake Suleimani endete andoya tangui onaga Kalinda agakengeta tangui kama newa kioi ainaga wega tangui waithaka wa Jeni arurumaga tangui ona ithe wa Ndeice ainaga wega tangui shege wa Wiria ujagia wega tangui ona ithe wa Ndeice ainaga wega tangui shege wa Wiria ujagia wega tangui Kibe mongai kaithe kabuduri Wakeini kwaria mukiro ugo tangui tondo ona ndaria wironderaria tangui no ndatua kwaria kabanjarie matangui manerutaga mundu kombo-ini tangui na ndatua kwaria kabanjarie matangui manerutaga mundu kombo-ini tangui kama newa kioi ainaga wega tangui waithaka wa Jeni arurumaga tangui ona ithe wa Ndeice ainaga wega tangui shege wa Wiria ujagia wega tangui ona ithe wa Ndeice ainaga wega tangui shege wa Wiria ujagia wega tangui kama newa kioi ainaga wega tangui waithaka wa Jeni arurumaga tangui ona ithe wa Ndeice ainaga wega tangui shege wa Wiria ujagia wega tangui ona ithe wa Ndeice ainaga wega tangui shege wa Wiria ujagia wega tangui Wakiri Maxwell igwa wega Nita wakuigwa no raigua tutingeriganĩrwo nĩ Njano Kabira mũthuri wa bata ati refari mwenyewe atangathaga wega tangui Kijatitike wa Wiria hujagia wega tangui Hey! These days ingetheka mũno makĩria kuma mwena wa Katal salimia watu wa Nairokia Narok wasalimike sana watu wa Nairokia Nkare megoro jaga tangui Gitau wa Meroni engoro jaga tangui kunyaga ngita tangui kibe wa gonje engoro jaga tangui oya gambisa wega tangui kibe wa gonje engoro jaga tangui Ndako kama ndo wake hii Thaisi nĩ ndĩ thaa kenda tigarĩte ndagĩka 17 kenda tigarĩte ndagĩka 17 mũciĩ naguo no tukinyo ta Nino FM na nĩ ngatho mũno makĩria gũthiĩ na mbere gũtũthikĩrĩria asante sana. Hai referee, mimi ni Ruth kutoka Murang'a. Kitu sitawaisahau ni vile nilichapangwa na mwalimu wa nursery nikiwa class 3. Alikuwa amenituma nikawaangalie wakiwa meeting na mimi nikaiba crayons na kuambia nilichapo mpaka walimu wengine wakakuja kusema awachane na mimi. Ucio ngare na uru nawe. Yaani urahoro nginya harimu mpaka guteithura. Wakire muringe wega we. Ruthu, rungu cionga nawe na kara nicoka ukora biu. Shalin Waebu, I remember kulikuwa na function ya music festival shule, nikaitwa na mwalimu wa KEM niende paper ya exam.
alinipiga miguu hadi nikashindwa kutembea na kunifanya mikono nikabaki na black spots. Alafu akanipea punishment nioshe corridor na watu wako all over. Can't forget the day. Nikiwekete ati wathire ugekatia ndikaitwo na mwalimu wa chem niende paper exam kuuria ki kutokea kwa dirisha, mwalimu akiandika kwa blackboard ili niende msarani, nikachapwa kichapo cha mbwa. Mboni kutoka Kirinyaga. JK ni aje, niko poa sana. Ndirikana the class 8 2012 twatwaritwo staff room tukahurwo twi jesi ya kirathi ngimena ture Geithiria all 2012 candidates Kanyenyaine primary umere ni Kamau wa Esther nunu mwarekirie kwa kwathire atia. Hai JK ndahurirwo ni mwalimu onete marwa ndandikirwo ni classmate ndonirio rukungu ni Jeni. Jeni wabeina ya kwandikirwo marwa muigana atia. Jera we kaundu kare wona uririkanaga wakirwo we cukuru nginya umuthi uyu una sari una urukumbukanga unakanga hivi woi mwalimu ni wajikire o. Mama Diana kutoka Classic kule mwana wa Nyeri, salimia sister yangu wakiwa kule kunaitwa Gwapi, kunaitwa Katai Wageshi na Magi, wasalimike sana. Smart girl, how are you? Richo jega hai ndahuriro jereirwo ngigorete mwalimu kirathi ndaherithirio thambie cukuru ucio wothe. Ndio wa gucenderwo tu peke yake kirathi cukuru ngima rutika kirathi cukuru ngima. Kwenda twageragera maundu maingi. Mimi sitaki hata kukumbuka, juu hata kukumbuka ni uchungu na nisenya kio. Francis Dega Tony Karimi kaire tu kadati mama nyadie higo kugurire nduthio kuwagone zaki biga ekuthia nyenda tu mweri umwe wone ndukadiga nyenda tu mweri umwe wone ndukadiga no kumada kwenda nyuaga koma ndokirio ndakwaga toniganga uka ona ndiriaga nimesiria mutwe nyenda tu mweri umwe wone ndukadiga nyenda tu mweri umwe wone ndukadiga. Gukwirani kwenda niguo tikuiganu hetirudi nayo ta ekeane utware Mombasa weruhe Magi nyenda tu mweri umwe wone ndukadiga nyenda tu mweri umwe wone ndukadiga no kumada kwenda nyuaga gakoma ndokirio ndakwaga toniganga uka ona ndiriaga nimesiria mutwe nyenda tu mweri umwe wone ndukadiga nyenda tu mweri umwe wone ndukadiga. Philip Wari limits. Thank you daddy. Niko nyitera kamwana gaka. Tony Karimi wendoge gorago nakoma muilore kuleta nikumi kuheage okamwe muthenya no tuko nyenda tu mweri umwe wone ndukadiga nyenda tu mweri umwe wone ndukadiga no kumada kwenda nyuaga gakoma ndokirio ndakwaga toniganga uka ona ndiriaga nimesiria mutwe nyenda tu mweri umwe wone ndukadiga nyenda tu mweri umwe wone ndukadiga. Kongo watu wapi salimiana Tumaini Supermarket. Tony Karimi pigana na kadi no kiria kamunyo nego kuiganania pesa cia kuonagia aigitone aiki nyenda tu mweri umwe wone ndukadiga nyenda tu mweri umwe wone ndukadiga no kumada kwenda nyuaga gakoma ndokirio ndakwaga toniganga uka ona ndiriaga nimesiria mutwe nyenda
tu mweri umwe wone ndukadiga nyenda tu mweri umwe wone ndukadiga MC Muirore wako Muthai Flex Autos Tani karimi kaire tu kadadi mano nyendire igo kugurire nduthio kuagoneza kio tigage kuthia nyenda tu mweri umwe wone ndukadiga nyenda tu mweri umwe wone ndukadiga no kumada kwenda nyuaga gakoma no kirio ndakwaga toniga ngauka ona ndiriaga nimesiria mutwe nyenda tu mweri umwe wone ndukadiga nyenda tu mweri umwe wone ndukadiga wa muago kamo kujigoro wate watu muwas twende wapi msawa epic Ileria Georgina Coastal Ice Tuenderate Oye setogo Tony Young Mbore togo mweri umwe no kweririkana turarikania okay riu ndo hakui ndukire gutuika TBT tondu miaka nayo no yage I mean ida no ra ndirigithirite riu na rungi rwero ndora mundu no na njira kinjira ha ndenda rwimbo rweru rwa mundu witagwo Tony Young okay ningurora nigetha gitigire ndakihingia nguraga ndi wendi ni waku no uri uri njira nina ningekaguo ona gutuika muthenya wa muthi tukithakaga TBT ciana hau kavere no uria urakienda taricheze yetu kidogo hii ya the latest one nijiguaga kwenda na ringi ngaigua kuhikania no kaundu ekirwo gatumaga nithimoko ringi ngaigua ndirunire taingi komiti suicide no ndaririkana ndoitu ngadisaidi kuhorera aendeti undu fathe uri agero the ngugati undu fathe uri agero the na tima etio tomatiko ne moigaga na magatara twerene na kwandire geni nera kimena ndoito narata ona ndiendaga kumona kireria tugogokenia aendeti undu pathe uri agero the ngugati undu pathe uri agero the John Mfalme gatondo kwera watia nigeragia kwioera ngeiga kuria na kunywa menya tu kuria wathire ngoro yakwa iganire kambiriria ya Mombatha Murang'a nginya Kampala ndanire muguruki ndoire ndirareirwo bara aendeti undu pathe uri agero the ngugati undu pathe uri agero the baba mzazi ngeithiria dama wa Mobile Spares wari kaire tu kamere ndakunaga ngaiganira nyuma murwaru ngaona waigirite mekihaire ugituma ndiriganirwo twinawe ona ndiariaga twatiganaga ngarira wari kaire tu kamonya aendeti undu pathe uri agero the ngugati undu pathe uri agero the
mbere kwenda no na kwenda na tima etio doma de kone moigaga na magatona twerane ndakwendire ngeni nera kimena ndoito narata ona tiendaga kumona gegeria tugo Kenya aende tiondo padore agerode nguga tiondo padore agerode wathirihagirwo thi wathirihagirwo ro guku thi nduri kundu thia andu ambataga wathirihagirwo ro guku thi tugutoni yang twatigare ndagika ithathatũ nĩgetha ciahande thaa kenda tigarĩte ndagĩka ithathatũ tu mũciĩ wa ũtugi wa Inooro FM na ithuĩ nĩ tũrathiĩ na mbere gũkũngũĩra mĩaka 22 na tũrenda gũtigĩrĩra atĩ ũhoro ũcio nĩ tũgũkũngũĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire mĩaka 22 Ngai witũ atũhete kumanĩra ceceni ĩno yambĩrĩirie mwaka wa 2003 mweri 21 mweri wa mũgwanja na nĩ tũkenetio nĩ ngwatanĩro yaku kũrĩa guothe ũkoretwo ũrĩ ũgĩtũthikĩrĩria ona we ũtũkorwo ũgĩtũhe biacara ciaku tũgakĩonjorithania hamwe nawe thank you ceceni yaku nawe Inooro FM nĩ tũkanyitana na mũciĩ wa ciana wa Ngong Huruma Children's Home gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mawego make ma mĩaka 22 na kũmũria thiĩ na mbere na gũtũrathima ũndũ ũmwe na gũtũhe ũgĩ na wa gũthiĩ na mbere na gũikarania hamwe nawe na makĩria mothe rĩ gũkĩagĩrĩra mũno makĩria harĩ we nĩ sawa nĩ mũthenya wa Sunday ĩno yũkĩte wakorwo kũrĩa tarĩki 27 kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ tũgĩtongorio nĩ Pastor James Mwangi wa Huruma Chapel Chaplain na gũkũ nĩ tũgakorwo tũkĩrengera keki kuo ya mĩaka 22 we ũrenda kũmenya tũkarĩa keki rĩ ya 22 years tũkamĩrĩa mũthenya wa Sunday na tũkamĩrĩra kũrĩa Ngongu kũrĩ ciana cia Huruma Children's Home nĩgetha tũcokerie Ngai ngatho na tũgũkũ tũgagĩkorwo na mweke mwega mũno makĩria twĩmwe na ciana cia mũciĩ ũyũ wa Huruma rungu rwa director Zipora Wanjiku wa Kamau riu ungigoka tugenda kanya kau nitugakena muno makĩria muthenya wa Sunday no yũkĩte mweri 27 Sunday no yũkĩte rĩguo tarĩki 27 ukanagetha tukĩrenge keki tukĩrĩanagira hamwe na ciana ici cia mũciĩ ũyũ wa Huruma Children's Home kũrĩa mwena wa Ngongo na kwambĩrĩria thaa 4 na nitugakena muno makĩria ni sawa ini nigetha tukĩrenge witũ nĩ ngatho no nginyanagia hau atukinyĩtie tutigarĩte ndagĩka icio 4 thengio muno makĩria nĩ ndona ndũmĩrĩri nyingĩ muno makĩria iria ndĩrathiĩ na mbere kuona tulikuwa tunaiba baiskeli ya Mr. Mogo where he used to park it was a big war rest in peace Mr. Mogo ucio nĩ Mbũgu wa Kamaja na nĩ akĩnjĩra tũheane ndũmĩrĩri ya macaka ya kũrĩ mwarimũ ũcio nĩ ahurũkĩte Mr. Mogo wa Shira poreni sana famĩlĩ ĩyo Ngai witũ akĩmaririkane mũno makĩria no wa Mogo wa Kamaja nĩmararirikana maũndũ marĩa agaririo hĩndĩ ĩyo haya rĩngĩ njĩra ndathomagĩra Gathage primary school na he hĩndĩ tweharagĩria macindano ma nyĩmbo mwarimũ wetagwo Mahũngũ nĩ ahũrire mũno tondũ endaga nyine na mũgambo wetagwo soprano na wako warĩ tena ndirĩ ndariganĩrwo nĩ mbara ĩyo na no kaga biacara-inĩ yakwa ona rĩu na ngamũserve o wega Steve Touch kuma mwena wa Gĩthumu Kandara endaga ine na soprano na we ni na masinama thengiũ babaja thengiũ mũno na njĩra tuyambo mũno makĩria TBT iko sawa thengiũ mũno makĩria ici nĩ mwene ndĩrathiĩ na mbere gũkĩona na ngagĩcokia ngatho mũno walimu alikuwa na mahasira akikunyorewa na makasi nginya ũkagĩa na magata mũtwe ndikariganĩrwo ũngĩathire na njuĩrĩ ndaihu wathiaga na njuĩrĩ nene nĩ wahũrajagĩrwo mwarimũ nĩgetha rũciũ akwanjaga kwacaka kwanja kamũtharaba nĩgetha rũciũ ndũkanoke na njuĩrĩ ĩyo nilipigwa na deputy juu ya kuomba kwa CU ndiwa kuomba kwa CU hoete athia mimi na wewe nameless na wewe It's a Friday night, everything's alright.
kabisa. Ndio bora ile toneni mresme na amani. Ile bora kama unaletwa nina no kini kisikia hi muziki kae motara igwa wega mukeina. Mukeina kae motara igwa wega ni thakenda. Onoro ne inoro ohege Sheshenia ondo ile wito Onamburo kairete inoro noyo era sinamo Nakae moge nemotare Inoro, inoro, inoro FM Inoro miaraho Maya ni mamwe ma maria mari metha-ini itu ya mohoro ithaa-ini riri ria thaa kenda. Muhatikano munene wa ngari uria ukoragwo tauni-ini ya Thika riu waya guthira thutha wa thirikari nene kuhitukira ruhonge rwa waki wa barabara nene Kenha kuigura barabara njeru ya Gatitu. Barabara ino ni kiingiriro gia tauni ino ya Thika kuma barabara-ini ya Thika guthie Garissa. Na matereba na huthiria barabara maugite bara ino ni kuhuthia mithiere mwena uyu ta uria Moses Gigi aratariria. Barabara ino iria yaconeria uraihu wa kilomita 1 o kuma mwena wa Crevas guthie Gatitu Thika nirikitie kuhingurirwo ngari thutha wayo gwikirwo rami ni ruhonge rwa waki wa barabara nene Kenha ngwataniro na wabici ya mubunge wa Thika Town Alice Ng'ang'a. And the major purpose of this service lane was to decongest especially the Thika town, having observed the traffic congestion especially the peak hours. It is our trust that upon completion of this service lane the congestion will be eased. No ateriu ni turihota ku mundu ahuthira ndaika 40 kuingira ukauma kuma highway ukite wega but wakinya entrance ni ya kuingira Thika town ugakora ndungihota kuingira ni ngari ciothe cia Garissa na iria ciauma mwena wa Eastern yothe Nyeri na Meru cianyitana cikiingira Thika uhoro ucio ugakora muritu muno. Riu ni tugona ati uhoro ucio ni wakinyanira. Ahuthiri a barabara ino matongoretio ni John Mugendi makiuga ni kunyihia muhatikano munene wa ngari uria ukoretwo mwena uyu na oho kuhonokia mathaa na kuhuthia mithiere. Bara no akone guteithia kunina jamu ya kuingira Thika town. Kire giteithia muno ni gwaka flyover haha. Tondu hari ha thina ni ha junction. Gari ya kuma Garissa road ikiingira Thika, gari ya kuma Thika igithii Nairobi. Ciakinya gatagati ni ciuka kuhingicanira. Uguo ni guingiuga kono make flyover haha. Ono hagiteithia muno. Jamu no itiuga ya guthira haha. Uguo ni turona bara ino riu ni gutuma kugie gasaniti kidogo. Ona kumira Gatitu gakohe na direction njega. Tondu barabara ino ni ikoretwo ina jamu muno na tukuga ni jamu ya maendeleo tondu ungikona kwagia jamu ni kuga kundu kuu ni kurakura. Mwena-ini wao ahuri a biashara makiuga riu ona biashara ciao nicikwandanduka kurumirira kuhingurwo gwa barabara ino amu ona namba ya andu aria marigeraga haha ni kuneneha. Ngoretwo ngirutira wira ha kahinda kanene na nditurari na challenge ya njira ino riria tarari thondeke no riu tondu ni twathondekerwo ni tuona riu wira witu ni ugwika ati ni ukuhinguka na nditugukorwo twina biashara nyingi ni harande na rukungu ruingi na riu rukungu ni rurikitie kwehera. Ino ni ceceni ya Inoro FM Thika na ni njitagwo Moses Ngige. Ngucanio cia migunda ya muingi kaunti-ini ya Kajiado ikoretwo ikiyumiria mahinda kwa mahinda na riria migunda ino yaga kurumirirwo yumanagia na kurigia moko-ini ma turia nime na gutiga muingi ugithinika ni wagi wa tabarira iria ibatie gwakwo ithaka-ini icio. Wacuka wakiarie ni woramurika ndeto ino. Kwa ihinda iraya ahuri biashara aria makoretwo makirutira wira gicunjini kia mugunda kia El Paso Gungu Kajiado ya rugongo makoretwo makiagagio na kwirwo mathenge ndeto iria ihiriirie ica ikuhi makiurio mehere ni andu marauga gicunji giki ni kiao. No te mwaka omwe miaka ta 20 turehagirwo marwa no ru turenda undu uyu kinya muico tondu au ni tuine kwa thirikari ni thoko ni thirikari yuke ituthondekere thoko turutire wira andu hena thayu na era riega na hena nginya marwa maikariro thi ne county yothe hidireta Olkejuado county government Olkejuado county council ne korani ucio ni mugunda wa county na ucio muthuru wetagwo Thumbi akorani maratathi mau make ni maregirwo kuhitukio
nĩ kanjũ yothe ya Kajiado. Koguo rĩu aya nĩ andũ maikarĩte thĩ makona ta hihi hau he kĩndũ mangĩhota kuona, na nĩ kwenda kuga wega mũno tondũ nginya famĩlĩ nĩ ĩronekana ona ndiũĩ nĩ kĩrarĩrĩria ũhoro wayo. Rĩu wakiri nĩwe ũgũkĩte na hatirĩ marũa menamo, koguo ithuĩ kĩrĩa tũngĩenda kuga nĩ atĩ ũcio nĩ mũgũnda wa mũingĩ na ũgũikara wĩ mũgũnda wa mũingĩ. Kũringana na aikari na maobitha kuma thirikari-inĩ ya Kajiado, gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa mũgũnda nĩ kĩa mũingĩ, na ũguo magĩkuruhania ciĩko ici na njama ya ũici wa gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa mũgũnda. Kwa hivyo tumehimiza kwamba tuweze kusimama kidete na shamba, kwa sababu kwa sasa haina chochote. We have said let them cease kupeana any notices, wasikuja kutisha watu wetu, wacha isimame, na kama kuna communication yoyote wacha ipite katika ofisi ambayo inafaa. Mĩgũnda ya mũingĩ kaunti-inĩ ya Kajiado ikoretwo ikĩgwatirwo kĩa hinya nĩ arĩa makoretwo magĩkungia bara, na ũguo kĩhonia gĩa gũthaitĩra mĩgũnda ĩno nĩ kĩrabatarĩka gũkũ. Waziri, tafadhali, unajua nimekuongelesha mara kadhaa NLC pale Kajiado, nimeandika barua paka kwenyu nikamwambia tunataka tufanye kitu inaitwa public land audit ya kata yetu ya ward ya Ngong, ili tuweze kujua hizi mashamba za serikali ni zipi, na si kuzijua tu kwa kuzitaja ama kwa kuziona. Tuweze kuzifanyia kitu inaitwa gazettement, ziweze kukua gazetted, na zikishakuwa gazetted ziweze kukua published, ndo kila mtu aweze kujua shamba ya umma katika Ngong ni gani. Oroyo wa mugundo uyu tuthie igoti-inĩ na gũtirĩ gwĩtigĩra mũndũ amenye kĩhoto gĩake ndangĩheo, no kũhũranĩra no mwaka ũhũranĩre kĩhoto gĩaku. Koguo nĩ tũgũthiĩ igoti-inĩ, gũtigũikara mĩcemanio ĩngĩ tondũ mĩcemanio ĩno ona ĩgũteithia thaa ici, lakini mĩaka ĩngĩ ĩgũka, mĩaka 2 kana 3 bado nĩ tũgũcoka o harĩa tũrĩ. Ngĩribotera Inooro FM kuma El Paso Ngong'u, Kajiado ya rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩarĩ. Amukira mangĩ maingĩ na njĩra gwĩthĩra ikĩhanda thaa 10 ya hwaĩ-inĩ, wanyitanĩra naniĩ Fidelis Wang'ang'a. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ndi mwana biashara wa Murang'a town, na no twende tuthererie tauni nĩguo tũhote kũhũra biashara tutarĩ na thĩna. Mũikari wa Murang'a woragia nĩrĩ Inooro FM tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Murang'a edition. Maragi ũngĩingĩra kĩrata kĩa Wambũri ũguo, mĩkora ya thikũ ici ĩcokete kũiya na nduthi ĩkĩithia kĩa Wambũri, gacui kau gakoragwo gekogĩ mũno. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 25 mweri wa mũgwanja, mũkawa-inĩ wa Stanley's Haven Mũkũyũ, hakuhĩ na tauni ya Murang'a. Mũikari wa Murang'a wĩyumĩrie tũmũrĩke maũndũ megiĩ ũkinyanĩria wa thirikari cia matũũra nĩguo ũtaũkĩrwo nĩ tabarĩra ciĩgiĩ ũrĩmi, ũgima wa mwĩrĩ, gĩthomo, gatagatĩ ka mangĩ. Ũhoro wa licensing ũkoretwo igũrũ mũno, na no twende onaho tũgĩcekerwo nĩgetha tũkĩhote kũhũra biashara na tuonio kĩndũ. Ũkonyitanĩra na andĩki twa mohoro Jeff Mũnga wa Waithĩra, Fidelis Wang'ang'a na Victor Kĩnuthia makĩaranĩria na atongoria thure, anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataramu. Ndĩ mwonjoria gũkũ taũni-inĩ ya Murang'a, na nĩ tũkenete nĩ kũigua Inooro FM nĩ magoka gũkũ mũthenya wa Friday tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Karibuni sana, tũmũhe mathĩna maitũ. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ. Inooro FM nĩ mani ceceni hakuhĩ nawe. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Citizen Digital App. Ukiri mwega muthikiriria wa Inooro FM na mane maoto kuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Kambuni ya kunyabara wagĩrĩru wa indo bũrũri-inĩ nĩyo KEBS nĩreketie kwĩtũkio ngathĩ-inĩ cia kĩmabũrũri. Ũũ nĩ kuga rĩu indo iria cithuthurĩtio na ikahũrwo mũhũri wa KEBS rĩu nĩ irĩtĩkĩragio thĩinĩ wa thoko ciothe thĩinĩ wa thĩ. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa KEBS Esther Ngari augĩte gwĩtĩkĩrio kwa mũhũri wa KEBS thĩinĩ wa thĩ gũkũhingũra mĩeke ya thoko makĩria ya indo cia kuma gũkũ bũrũri-inĩ. Ikinya rĩrĩ nĩ rĩtanyĩtwo kũhotithia indo iria cirendio na nja kuma Kenya kũgĩa na agũri aingĩ, gũkũ magĩtanya na thũrimi ya indo gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mekũgĩa macini cia gĩkĩro kĩa igũrũ iria cia gũthima indo. Ngorono ya wonjoria.
Arĩmi a mũcere thikimu-inĩ ya Mwea kaunti ya Kirinyaga nĩ macakaĩte thogora wa thĩ ũrĩa maragũrĩrwo magetha mao. Maugĩte nĩ hĩndĩ mareharĩria kũhanda kĩmera kĩnene kĩa mũcere na nĩ ihinda ta rĩrĩ mũcere wagĩrĩire gũkorwo wĩna goro no thogora ũrathiĩ na mbere gũcoka thĩ. Matongoretio nĩ Pius Njogu na John Mũnene kuma section ya Thiba nĩ mokĩrĩire thirikari makiuga thĩna mũnene nĩ mũcere wa nanja wa bũrũri. Atari mucere wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kiuma ciringi 100 kwambata. So rĩrĩa mũrĩmi aragũrĩra mucere ũcio ararĩma na mbei ya goro na ngarama ya goro, akagũra indo na goro, akarutithia wĩra na goro, agacoka akamũgũrĩra mucere ta mbei nduĩku na bingo ya Uhuru turagũragĩrwo ciringi 100 kwambata. Na tuthiĩte main season tuthiĩte kũbanda nginya mbeca cia kũbanda arĩmi matire, mbeca cia kũgũra mabataraitha arĩmi matire, na inyuĩ nĩ thirikari ĩno kamũrareta mucere wanja. Mucere nĩ mũgũpio, mucere ũrĩ maciringi 75 na mucere wagĩrĩirwo gũkorwo kiuma ibinda rĩtũ wagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩendia mucere ciringi 100 rĩmwe. Macokete makauga matiri mararĩhwo mbeca cia mũcere wa MRGM iria marĩhagwo mweri wa gatano oro mwaka. Mũrĩmi wa mucere ti mũrĩbe ni MRGM tondu mucere witũ wothe orosto, tondu mucere thirikari nĩ maretete mucere wanja ũrĩa ũtarĩ na taxes. Koguo mucere witũ tirona agũri na koguo mucere wothe ũisto, koguo mũrĩmi atũthiĩte main season, mũrĩmi ti mũrĩbe, bataraitha gũtirĩ, tũtina mbeca cia kũrĩmithia, tũtibotete kũrĩba maĩ. Mucere nĩ mũthiru, tũthiĩte gũkũhanda mucere ũngĩ na kinya ũtirorage mbei nĩguo ũragwo. Mucere ũrauma na kũrĩa nja nĩguo ũratũma mĩcere ya gũkũ ĩgwe na ũguo gũtiagĩrĩire. Nĩ riboti ya mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi kuma kaunti ya Kirinyaga. Na macini moto kuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro rĩu kuma Play Store kana App Store nĩguo kinyĩra maũndũ maingĩ makĩria megiĩ mũtũrĩre wa kĩrĩu. Wĩna Citizen Digital App nĩ ũkũhota kwĩrora na gũthikĩrĩria TV na ceceni ya redio ĩrĩa ĩgũkenagia hĩndĩ oro yothe ũrĩ handũ oro hothe. Nĩ ũkũmenya ũrĩa maũndũ marahanĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe, na oho maũndũ megiĩ mathako kuma thĩ yothe. Nĩ mĩaka 22 mĩhĩtũku kuma rĩrĩa Inoro FM twambĩrĩirio memerekia witũ. Rũkoretwo rũrĩ rũgendo rũiyũirwo nĩ ũrirũ na magegania na rũkaheo mũcamo mwega. Nĩwe ũkoretwo ũkĩanĩrĩra biacara yaku kũgerera Inoro FM. Wĩ gĩtugĩ kĩa mwanya gĩtangĩhereka mwaka-inĩ ũyũ wa Inoro FM, na nĩkĩo hĩndĩ ĩno tũrakũngũĩra mĩaka 22 tũroya mweke ũyũ tũgũcokerie ngatho cia mwanya nĩ gũtwĩhoka tũgũteithĩrĩria kwanĩrĩra biacara yaku nĩguo ũmenyeke na njĩra nene. Twakwĩrĩra gũthiĩ na mbere kwanĩrĩra wonjoria waku nĩguo ũmenyeke nĩ andũ aingĩ makĩria. Happy birthday Inoro FM at 22. Inoro Shesheni hakuhĩ nawe. Nĩ Tuva wa mathako. Yes, bamba mwana michezo tuigira iharo-inĩ na the Super League mugure wa Karuiro. Kirabu gĩa Gĩturo FC kuma kaunti-inĩ ya Murang'a gĩgatũkũrana na timu ya Biraro ya Kahawa United rũciũ thaa 4 cia rũcinĩ kĩharo-inĩ gĩa Thika Stadium ĩrĩ mbĩtĩka ya kũherania ya gĩkĩro gĩa playoff itanya arĩ gwetha mweke wa gũtungata mbĩtĩka-inĩ cia FKF gĩkĩro kĩa Division 1 kĩmera gĩũkĩte. Thaa 6:30 ciahada oro kĩharo-inĩ gĩkĩ Kariobangi Legends gũkũ Nairobi magatindĩkana na Segera FC ya kaunti ya Laikipia, na Police Youth FC ahotani a Zone A amatugane na Gĩthũngũri Seniors ya kaunti ya Kiambu thaa 9. Mĩaraho gatagatĩ ga timu ici ithathatũ, no mũhotani ũmwe tu ũgakorwo akĩambatĩra nginya rigi-inĩ ya Division 1 kuma Division 2 kĩmera gĩũkĩte. Nayo ngwatanĩro ya athaki a muthako wa golf kũrĩhwo nĩo Professional Golfers of Kenya nĩ matĩrithĩtie bata wao gũthiĩ na mbere kũnyita itemi mathako-inĩ ma golf muoroto-inĩ wa kũnora ũhũgĩrĩru wao muthako-inĩ ũyũ, ũndũ ũrĩa kũmahotithia gũgeka wega mbĩtĩka-inĩ cia Kenya Open. Mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi kĩa athaki ya SJ Wangai nĩwe ũheanĩte ndũmĩrĩri ĩno hĩndĩ ya gwĩkĩranĩra ngirimiti ya kũrũgamĩrĩra amwe a athaki ao na arĩa mahetwo sponsorship nĩ kambuni ĩmwe ya insurance gũkũ bũrũri-inĩ. Bata wa ũthaka mũno nĩ gũkorwo atĩ nĩ ũgĩaga na kĩndũ twĩtaga experience, tondũ ithuothe tũkorwo tũrongoreirie mũthako mũnene wĩtagwo Kenya Open, na mĩaka yothe yoka Kenya Open nĩ tũkoragwo athakia kuma bũrũri witũ wa Kenya matihotaga gũthaka ũrĩa kwagĩrĩire kana tũtimonaga kĩrĩa mahinda-inĩ macio makinya, na ũndũ ũmwe tũkoretwo twĩnaguo nĩ atĩ tũtikoretwo twĩna mĩthako ya kũigana, athaki aitũ matikoretwo magĩthaka kũigana,
na athungu aria moka guthaka Kenya Open kuma Kenya Open ya mwaka ũngĩ na Kenya Open ya mwaka ũrĩa ũngĩ uroka nimegukorwo mathiĩte tournaments itanyihĩire 30 na gũkũ bũrũri-inĩ tũkuona athaki tumekuo makiura tournaments 2 kana 3 koguo tugakora ati handũ hena mwanya munene na nikio turenda gukorwo twina mo tournaments na koguo sponsorship ino yo muthe ya Britain ni gutuhe kamweke kau gakorwo twina tournaments nyingĩ. Aranĩirie na mwandĩki witũ Sam Njuguna. Nake captain wa tene timu-inĩ ya Harambee Stars Musa Otieno nĩ atũgĩrĩtie itua rĩa nyavara munene wa Harambee Stars Ben McCarthy kwĩyeheria mbĩtĩka-inĩ cia mabũrũri mana cia CECAFA mwambĩrĩrio-inĩ wa kiumia gĩkĩ iria mabatie gũcihũthĩra gwĩthima hinya mbere wa CHAN. Kenya yatũnganaga na harĩria a ngucanio ici Tanzania, Uganda, ũndũ na timu ya bũrũri wa Senegal. Alitoka nje na bold enough akasema hey, for the benefit of my players I'll fight for them. But coach amekuja akasema facility haifanyi si vizuri. Si wote tulikuwa tunajua tunaenda CECAFA. But preparation pia nikiongelea upande mwingine. Ya kwanza nasema Beni kudos kwake kwa sababu aliona wachezaji wake hawezi lala pale, hawezi fanya 1 2 3. Kama ni kocha wengine wangekubali, tungekuwa tu tucheze, but mchezaji anafanya nini? Anaumia. Handũ-inĩ hake muthaki wa tene wa gĩkĩro gĩa kĩmabũrũri Sami Omolo Pamzo itua rĩrĩ tirio rĩabatie. Mimi nakumbuka sijui kama Musa alikuwa kwa hii squad. Harambee Stars walikuwa naenda Nigeria. Then kufika kule Nigeria ikakuwa hakuna uwanja. Ikabidi wacheze wa train kwa shule. Lakini ujue bado walienda na wakacheza hiyo mechi. Tunajiuliza hapa mbele itakuwaje? Ita affect performance ya Harambee Stars kutocheza hiyo game. Waganda wanaicheza. Senegal wanacheza. Tanzania wanacheza. So sisi tutakuwa tunacheza na timu gani? Nake goalkeeper wa tene wa Stars Matthew Otomax wagi wa gwĩkuruhania ngucanio ici itiganĩte cia kĩũrata ngucanio itiganĩte cia kĩũrata waya gũcũngĩrĩria Harambee Stars kuremwo kwandĩkithia moimĩrĩra mega hingo ya mbĩtĩka cia CHAN. Tulikuwa na chance kubwa sana ya kuweza angalia timu vile itacheza, vile timu itakuwa na shape, but ni dhihirisho ya wazi kwamba kumekuwa na kutoelewana kati ya federation na wakufunzi wa timu. So itatukosa sana because tuna approach tournament bila preparation. Tatoya mekoragia karavishini ya Citizen kiroko kia umuthi. Muthia muteng'eri wa mahenya maraya Brian Musau ni amathire bũrũri ngoga ya mbere ya thahabu macindano-inĩ ma university mathi marĩa marathiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa Germany ihenya-inĩ rĩa mita 10,000 akĩhũthĩra ndagĩka 28 sekondi 42.39 rĩrĩa nĩ ihinda rĩake rĩega makĩria mwaka ũyũ. Musau aikire thĩ Mũngeretha David Mulaki ũrĩa uma thutha wake na sekondi 1 tu, gũkũ nake Mario Montero wa Spain akĩiganĩra namba 3. Sprint for the line. It's going to be the youngster who takes it. What a victory this is for 18-year-old Brian Musau from the Oklahoma State University. What a brilliantly constructed race. The Kenyan flag, well, it wouldn't be a major championships in the distance. Musau wa ũkũrũ wa mĩaka 18 na njorua ihenya rĩa mita 5,000 gĩtarũ-inĩ kĩa Africa ya kũnengererio kandi ya 1 kwa 1 mahenya-inĩ ma thĩ mũciĩ-inĩ wa Tokyo, Japan marĩa magathaganio mweri-inĩ wa 9 mwaka ũyũ tũrĩ. Bamba mwana michezo ũguo nĩguo iharo-inĩ gũtariĩ njata The Super Lady Mugure wa Karuiru. Nĩ tufa wa mathako na Inooro FM. Muikari wa Nakuru County na matora maria marigicĩirie. Hihi wĩna kĩũria o gĩothe kĩgiĩ kandi ya kũrũgamĩrĩra ũrigitani gũkũ bũrũri-inĩ nĩyo Social Health Authority kana SHA. Hihi nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũngĩenda gũtaũkĩrwo wĩgiĩ kandi ya SHA? Wĩharĩrie kwamũkĩra timu ya SHA ĩrĩa kũharĩrĩirie mũgithi mũnene ũrĩa ũgatuĩkania matora ma kaunti ya Naikuru. Ũcokerie ciũria ciothe iria ũngĩkorwo nacio, ũmenyithie kũrĩa ũngĩamũkĩra motungata ma ũrigitani ũkĩhũthĩra kandi yaku ya SHA na mangĩ maingĩ. Nĩguo wĩyandĩkithie ũrabatara o kũhũra *147# kana ũcere website ya sha.go.ke kana ũhoe ũteithio kuma kũrĩ atungati a mũingĩ matũũra-inĩ, onawe wambĩrĩrie kwamũkĩra motungata ma rabu, ũrigiti wa mĩrimũ ya meciria na ĩngĩ mĩingĩ. Kwĩyandĩkithia ndũrarĩhio onakĩ. Social Health Authority, SHA, afya bora, bima nyumbani.
Have you made plans for the August school holidays yet? Looking for the perfect family getaway to relax, unwind, and explore? Look no further. View Travel has you sorted with exciting international deals for the whole family. Fly off to Cape Town from just $1,190 per person sharing for 4 nights with return flights, hotel transfers, a full Cape Town city tour, half-day Winelands tour, and half-day Cape Point tour. Or unwind in Zanzibar from $1,259. Spend 4 magical nights enjoying the Spice Island tour, swimming with sea turtles at Baraka Aquarium, and sailing to Mnemba Island. All with return flights and hotel accommodation included. Book now and pay later with Lipa Pole Pole. Visit viewtravel.com or WhatsApp 0703 254 254 today. View Travel. Dream. Explore. Discover. Murimi, Eurochem na Jerusalem 17. Ino ni folio fertilizer ina NPK ya 17. Jerusalem 17 iheaga mimera tuirio twega ikahota guciara. Oho mena Caretaker Duo. Ino ni fungicide tukanetio dawa igiri. Caretaker Duo igitagira na ikahonia powderly, wheat rust, leaf spot na rice blast. Oho mena dawa jeru itagwo Matrina PE. Ino ni dawa organic ya kuraga tugunyu tuothe ta red spider mite, thrips, aphids, gigi na caterpillars. Matrina PE ni thibo ya kuraga tugunyu tuothe na matumbe matuo. Makeria mena Tinga 380 SC. Ino ni herbicide ya kulimira mbembe cimerete necinagaria riothe. Murimi, Tinga 380 SC niguo fanga wa kulimira mbembe ciaku. Oho mena Edmond Gold. Ino ni sticker kana spreader. Kumenya cia Eurochem tucemanio hwaini tugicua. Hii ni weti ni kuri na njira njega makirio ngigithia mbeca ciaku. Zidi Money Market Fund kuma Safaricom niyo njira ria njega makiria ya kuigithia mbeca ciaku, amu no wambiririe kuigithia nginyagia ciringi 100. Ningi Safaricom ni marakuria wehuge turia nime, na ni undu ucio ndukananengere mundu pini yaku. Ningi we muhuri wa biashara, njira ria njega muno makiria na ngitire ya kwamukira marihi maku ni Pochi la Biashara. Kumenya maigi megie M-Pesa app, Zidi Money Market Fund, lipa na Pochi la Biashara na magi maigi, nyitania na ithuĩ o rũcinĩ tukihagaria. Howdy Cowboys and Cowgirls. Use your mind. Muthenya wanyu wĩ haha rĩu. Down by the river on a Friday night. Kũrĩra kalenda yaku tondũ tarĩki 26 mweri wa Julai, njĩra ciothe cia country music igakorwo cierekeire Gong Race Course gũkũngũĩra mũthĩ wa International Cowboys and Cowgirls Day. You got to know when the whole harĩria iratu ciaku na ngũbia yaku ya Setson, nĩ amu nĩ tũgakorwo tũgĩkũnengereria nyĩmbo cia aini megatũ a country music kuma kũrĩ aini arĩa wendete, Sir Elvis, Gianna, The Urban Cowboys na aini angĩ ingĩ tũtangĩrĩkia magĩgũthuthĩra. Mwago ũyũ ũgakorwo ũgĩterefoni Jeff Koinange na Cairo the Countryman. Wĩgwatĩre tigiti waku kuma Ticket Sasa. Tũgakũmemerekeria mwago ũyũ ĩmwe kwa ĩmwe kuma ceceni ya Citizen TV na Inoro TV kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ihinda rĩrĩ andũ aingĩ marĩ na mathĩna ma mbeca, ũbataraga o mũndũ ũmwe tu ũgũkũnengereria mbia cia emergencies, kana nĩ nyũmba, kana nĩ thibitarĩ, o harĩa ũngĩendera mbeca. Kũrĩ na Berry App ĩrĩa nĩyo ya gũkomba mbeca thĩinĩ wa thimũ yaku. Berry App nĩ ya gũkũ Kenya na nĩ ĩhetũkĩtio nĩ CBK. Kũmenya ici na ingĩ makĩria, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tukĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Nĩ mĩaka 22 mĩhĩtũku kuma rĩrĩa Inoro FM twambĩrĩirio memerekia witũ. Rũkoretwo rũrĩ rũgendo rũiyũirwo nĩ ũrirũ na magegania na rũkaheo mũcamo mwega. Nĩwe ũkoretwo ũkĩanĩrĩra biacara yaku kũgerera Inoro FM. Wĩ gĩtugĩ kĩa mwanya gĩtangĩhereka mwaka-inĩ ũyũ wa Inoro FM. Na nĩkĩo hĩndĩ ĩno tũrakũngũĩra mĩaka 22 tũroya mweke ũyũ tũgũcokerie ngatho cia mwanya nĩ gũtwĩhoka tũgũteithĩrĩria kwanĩrĩra biacara yaku nĩguo menyeke na njĩra nene. Twakwĩrĩra gũthiĩ na mbere kwanĩrĩra wonjoria waku nĩguo menyeke nĩ andũ aingĩ makĩria. Happy birthday Inoro FM at 22. Inoro shesheni hakuhe nawe.
sweetie nĩngwenda kairia rĩa mũcuba kana gataska kahehu na nyama choma njiguaga wega ngaigua maica memega ndatuire gũkwenda tondũ marenda gũtũtigithania watua kũnyenda andũ makenda gũtũtigithania maiguaga ũũru ona tũkĩendana mekũigua ũũru no nĩmegũtiga maiguaga ũũru ona tũkĩendana mekũigua ũũru no nĩmegũtiga. Ibuku rĩa wendo hihi no wende gũthoma tũkinye Kajiado tũrĩe nyama choma nyita ihoa tũhũre gaselfie nawe mone vacation tũrathiĩte nawe maigua vacation tũrathiĩte nawe maiguaga ũũru mona tũkĩendana mekũigua ũũru no nĩmegũtiga maiguaga ũũru mona tũkĩendana mekũigua ũũru no nĩmegũtiga no nĩmegũtiga no nĩmegũtiga mona tũkĩendana nĩmegũtiga. Etagwo Wanjine maindĩte na Irish na Irish nĩ irũngũ rwĩmbo rwĩtagwo Wĩiru na Irish rwĩmbo nĩtaugaga atĩ nĩ maheni. Thaa ici nĩ hĩndĩ thaa inyanya nĩ ti thaa inyanya nĩ thaa kenda na ndagĩka 28 thaa kenda ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 28 harĩa hothe ũrĩ. Thank you so much nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra ĩno ya kũihũria mũthenya mwega wa Thursday sawa sawa. Na ndona andũ aingĩ mũno makĩria makĩnjĩra kina Becky Mamaka Rwenji, asante sana. Naomi Waweru, ũhoro waku? Thank you. Cyrus K akanjĩra by the mwana ũrĩa wa bypass nĩ kwega mũno makĩria, asante sana. Andũ a bypass, thank you. Andũ harĩa bypass yo the by the ũgĩthiĩ bypass kaingĩ na kaingĩ rĩthiĩ ũgakora kũu nĩ Inoro kumo ũrĩa mwena wa OJ ũgĩikũrũka ũguo kũrĩa harĩa handũ hendagio icio hau ũguo nĩ Masĩ ndagia hau akithikagĩrĩria Inoro ndamena thaa ici no athikĩrĩirie Inoro, asante sana. Na ona arĩa kadari koragwo harĩa cia nduthi no ituthikagĩrĩria kadari koragwo harĩa cia nduthi nacio no ituthikagĩrĩria sawa. Thank you mũno. Gwĩciria wona andũ makĩaria mũndũ ũngĩkona mũndũ akĩaria thikũ ici nĩ kũritũ wona mũndũ akĩaria kana mũtuĩre thikũ ici andũ mena ma stress maingĩ mũno andũ maragerera wata kuona mũndũ ta mwĩ hamwe no mũtire hamwe kumbe mũndũ mũtire hamwe kumbe mũndũ mũtire hamwe nĩ maũndũ marathi macenjetie tondũ ũrakora mũndũ mũkĩaria nake ũgakora nĩ akũmbi gũkũhe ndeto ingĩ ndeto iria arakũhe kumbe nĩ stress iria mathĩna marĩa aragerera maũndũ marĩa aragerera nĩ maritũ maratũma nginya mũndũ agakorwo meciria make nĩ morire. Rĩu acaka hacari arara kona rũre kuhana na bethe tumenya nginya minister wa mbeca bũrũri-inĩ auga atĩ kuma gwĩciria kahinda gatarĩ kũraihu na gwĩciria nĩ kuma hihi kiumia mwaka tũrorete kana ndiũ nĩ magũkĩambĩrĩria gũkeneana mbeca ici no marauga rĩu kuma rĩu handũ tene mũrutwo araheagwo ciringi 22,244 no rĩu nĩ matinĩtie
kuma icio nginya 16 na 900 na mauga atiriri kahinda gatari kuraihu ri githomo gia tuhu kiria turaheagwo ya primary na secondary kiu ni giathira ni gukinya muico tondu kwaiteka mbeca gutikiri na mbeca thirikari ndiri na mbeca no kahinda-inĩ kau gacokwo kaigua ciringi birioni 44 ciethire kuria kwa eCitizen iria turihagira motungata ni citiramenyekana ciiko nwanyita kaundu ko nwanyita ati gutiri na mbeca cia kuriha cukuru gutiri na mbeca cia kurihira ciana kindu gitagwo capitation iria ciana iheagwo cukuru-ini no ruri ciringi birioni 44 cia kuria cirihagirwo mandu marihagirwo kuria motungata ma eCitizen ri na citiramenyekana kuria iri no bururi ugikura Wetagwo Cyrus K, it's over. Rajire haria gituthikiriria haria hetagwo bypass Kamakis. Ngai ondomete joke kumenyithie ihinda nere kinyu rĩa andũ ake kwĩgwatĩra ũtũire kanitha-inĩ kwĩhingo na kũhoya nginya ũkaheo marĩtwa
over now. Etagwo Silas K na rwimbo ruthaka muno makiria ruru etagwo It's Over Now. Tiga kumaka, tiga kurira ringi. Arauga nĩ ihinda rĩa kũhanda na kũgetha, no arĩ hamwe nawe muno makiria ucio. Oh yes, it's over now. Tiga kumaka na ndukaya kurira ona hanini. Maundu maritu muno makiria andu maragerera ihinda-ini riri magakirigwo ni atia. Urakora mundu ni aragerera stress nyingi muno makiria ni tondu wa maundu ria mahana na ria bururi wikarite waikaroka kiuria riu ni kurathia atia kuricoka guikare atia riu kuhana uguo no Ngai ari ogitini ni arona maria mothe turagerera. Tutiganite ndika 20 nigetha ciahande thaa 10 ya kinya Fidelis Wang'ang'a oke nigetha tuthomere mohoro maria natuhaririria thutha-ini ucio tukorwo tugithie na mbere na tabarira ya gucua no gukorwo kingira ihinda riri tari kuraihu. Riu ndirathi ongerama githomaga SMS ile ndio na munyandikire guko especially horo wigi kaundu kana tukwaragiriria ate mundu anjira atiriri mimi JK habari yako niko sawa. Kitu sitaisahau nilikuwa nimekula chapo za walimu wa Nyandudo Primary School. Gige kuma kwa John Martin Nyandudo.
ucio aririkanaga cabaci arire cia mwalimu na maundu maria acokire gukiona thutha-ini ucio ni ile kichapo alikutana nakio. Haile Fredi Dan Kaniburu kutoka Mau Summit. Mimi sitawahi sahau ile vita nilichapwa juu ya kukopi gazeti. Niliandika composition hadi funeral. nikaandika nilichapwa the whole day staff room Korea Haraka Primary School 2017. Salimia my English teacher akiwa anywhere, Madam Margaret, na head teacher Madam Anne Karigo na deputy Cheriot. Oya kometia gazeti kinya kwa vya ginya menyithia cia ikuo. Nĩ ndikariganĩrwo nĩ mbara ndahũrirwo nĩ mwarimu wa CRE njagĩte kũmenya 10 commandments ciothe. Ndaikirio rungu rwa gĩtĩ na akĩnjĩra nyite magũrũ ma gĩtĩ na ndahũragwo na thutha ona ndendaga kũmenya kana ndĩ mũirĩtu, lakini alikufa. Aliendelea kulala mapema. Anaitwa Mama Sheri, nilikuwa nasomea Gituro Primary School. No natawe kuhurwo kundu gutumaga ni njuru tha ici ndungiriganirwo ni mathani 10 ma Ngai mothe kwa soko maria wega muno makiria. Mimi naitwa Boro. Sitawahi sahau nilitupanga brada ya mwalimu choo. Nilitoa bila kujua ndani haikuwa imeingia, watu wanasema nimeguza, but nilichapwa until now bado nakumbuka. JK mimi nilichapwa nikiwa class 8 tukiwa tumeanguka mtihani mpaka nikajikojolea. Wanafunzi wakanichekelea mpaka nikalia. Sitawahi sahau. Ni Jose kutoka Nakuru. Let me tell you JK, ni Jose wa Kirigiti TBT Gathaithi Primary School team ya CRA. Nilikuwa napiga story. Hey, Miss Mbogo aliniweka coffee nikaumwa na shingo wiki mzima. Sitawahi sahau. Kwa nero. Okay. Ni Jackie kutoka Murang'a. Nakumbuka nikiwa primary school wakati tulikuwa parade nikachekelea mwalimu juu ya vile alikuwa amevaa I think nilichapwa. Acha tu mpaka saa hii nakumbukaga hiyo vita kama ni saa hii. Wacha tu mwalimu mmoja alituma watoto wengi wawache shule nikichapo paka huwa naamua namuona nasikia unaligandeiro. Shule ilikuwa Utafiti Primary School Korea Kerisho. Sawa. Teboman kutoka Mukoroine. Okay, hey gidero na goko gwe nyimbo na gakena muno makiria. Asante sana. Ndumiri nyingi muno. Zile naona hapa. We watu wamepitia. The day I will never forget in my life. Siku moja tulifail exam tukaambiwa twende swimming pool. Kumbe si kuogelea, kumbe ilikuwa kichapo cha mbwa. Ni Princess kutoka Nakuru County. Evans kutoka Karima. Kuna siku tukiwa high school Kihome Secondary School tulienda kuchungulia kwa dirisha, kumbe mwalimu ako nyuma. Vita tulipatana nayo, ni karibu tuachane na shule. Salimia Rusi Mutua kutoka Karima, my lovely mom na Ken. Niliomba ruhusa niende msarani, nikaambiwa nisusu kwa container, nami nikafanya hivyo. Jeremy Uchizi nikiwa Gatugura Kirinyaga. Okay, nayo akili muru. Jackie kutoka Murang'a nakumbuka nikiwa primary school wakati tulikuwa hiyo nimesoma ya Jackie. Anyway, ni jigi muno na ndo na ige. Wa Manchester Mountain View kajira pole sana kuri MC wagetwa Baward Mr. Murema nigutigwo ni brother yake Simeon Wanyiri Mberere hamwe na Manchester Mountain View. Okay, sawa. Dali prefect muthenyo mwegerega kwandika noise maker. Ke gwire ndahurwo ni Mr. Gitau ginya Gerizain. Kaurorwa kwa kwandika noise maker ginyoka na ndikwenda wira ucio. Mimi nilikuwa nimeficha miwani ya mwalimu, nikasemwa na prefect. Nilivalishwa kagunia kameandikwa mwizi everywhere for a whole week. Sema aibu. Jackie kutoka Kirinyaga Kirugwea. Solomon Kibadi wanyina wa Dishon kule mwana wa Nyabo. Ande tutikito ni my brother Dishon maina gaya he family ito Meriru na kahurukio Jumatatu mwani 30 gaya humeru. Ni Solomon Kimani mwana Nyabo. Poreni sana gewito amuririkane muno makiria. Thaici ndio natutigarite dakika 15 dakika 15 nigetha ciahade thaa 10 na wana ciahada thaa 10 ni ndio tukorwo tukigua kida twararirio ni Fidelis Wang'ang'a na kaide gatari kono iguka nigetha nguthomere kiria Fidelis aratuhariria wana ciahada thaa icio thaa 10 thaa icio twitigarite thika icio 15 ni ngatho uthi na mbere gututhikiriria. Asante sana. Watu wamepitia mashida Tana boda twana totire
tuigwe rwa mundu itagwo Kamjoro Ikenye Kamjoro rwimbo itagwo Road Away. Mudo wa kweta woroda arutaga wera wa soda yega mutana boda boda tuana totire turona eriyango korora akizera modo torora ekege niederona hiyo nokale corona vitale yale haraya nare tware kipone yana kwetange tare anole ole ngotalie ta kolera ta mukaira ta kolera ta mukaira ta kolera Kota ivato Emodenya wa vato Kero katone anamato Antone marito Kikana vene wantero Kero mwentuane heiro Nanye kero negoyero Newa kai kero Wadawa kwanke uroka Ange vikwa na digi noka Oye mwana nioka Todo nego uroka Ta kolera Ta mukaira Ta kolera Ta mukaira Ta kolera Roko no wetha bomoko muri modora tabora nyoko njamba koko bore nyoko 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 nyoke boko mwedia thoko dare thitoko na matomo kwageraga o maboko utire kuma jago tire gothie cukuru kinya soru oya setago Kamjoro igasomoka soro rwimbo rwitagwo Roda. Thaa ici ndio na tutigarite ndagika 10 tu peke yake 11 rĩrĩa tũigue marĩa Fidelis Wang'ang'a anatũharĩria nĩgetha cihanda thaa 10 akorwo agĩtũthomera mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda. Haya, Fidelis wona cihanda thaa 10 ĩrĩa ĩtigarĩtie ndagĩka icio 10 na ĩmwe aroka atwĩre Minister John Mbadi augĩte thirikari ona kĩndĩ ĩngĩhota kũrũgamĩrĩra gĩthomo gĩtarĩ marĩhi nĩũkatwĩre ndakorwo ndakwĩra mongerera mbeca imanyihanyihia mbeca rĩu arauga nginya ona no icio nĩ igũthiĩ ciage. Haya, atwĩre ũhoro wa obitha nake wa borithi akurikĩtwo mĩaka ona njara itananega mĩaka 30 nĩ tondũ wake kũraga munene wake. Haya, tukigwa na kũragithia atĩa na mwena ũrĩkũ na kũkũrĩa mwena wa Ngong Kajiado rĩ mũingĩ wa mwena ũcio rĩ ĩroria thirikari ĩgitĩre mĩgũnda yao. Tũke tũigue macio na mangĩ maingĩ wona cihanda thaa icio thaa 10. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda.
miaka 22 ti ihinda inini hauru neho turi ceceni ya Inoro FM turakungwira miaka 22 yumemerekia mukinyaniru na wihotaneire ihinda-ini riri tukoretwo tugikunora aikorwo wekire digiri ya commerce na ndire ya kuhe wira ri mboga ndiregaga tondu ura mikuria no ndwikite ya agriculture mboga no wekuraga tukagucanjamura ugithuru ni kinene heria thunu ha mbere wafanya ikora githunu na tugagukinyiria mohoro imwe kwemwe turia marahanika na tugatigirira ati wina umenyo woria gwikaire guku bururi-ini ona thi yothe no nyende kwa proud reporters Inoro mena network njega muno oho ni tugarurite miturire ya andu aingi kugerera kiondo gitu kiria gitari kiaga kindu ngioya na nikio utwitaga mucie wa tuginotana Inoro riture ya murathime na arathime Inoro riture ngai Inoro riture biu mucie wa tuginotana ngatho cia mwanya kuri wio kuri tugituthikiriria ihinda riri ria miaka 22 onawe uraciarirwo twikuo no retekera gwitanio na ithui turoiga happy birthday Inoro FM X22 ate wainaina ate haro ndo watwira wega ciugo wega ha uguo na njuguna ni akwenda thikiriria ciugo ici njuguna uthikiriria ciugo ici wahota guteithia ukuru-ini Ile tutorea nyende
Haya. Ndikona no igwa horo cio. Ati ukuru-ini waku ri. Ndukanerire. Ati tuiretu tuothe ona turi atucua. Hei ndi tukahitukaga mbere yaku we. Ona ndihugure. Atiriri. Ona tutindanire. Tuiretu tucua ni tuiretu twithi. Ini. Airi ni miako. Ona iri kahituka uguo iri miako. Ndihugure. Gathi na mbere na biacara ria mbere. Kona kethi na mbere tondu ri. Atikiri undu ungi. Mathani miatuko maria akuhete ri. No ukirorera tu. Atiriri. Uguo niguo kuri. Naigua githua koine wakamacaria. Na atiriri. Ona kiundu kiu riu gitiroka na gukura. Ni kiroka uguo. Ona uri o mwithi ukaremwo kwihugura. Wakihũthĩka kuma nini-inĩ rĩ. Lifestyle ona lifestyle iria twĩratũra ũmũthĩ ũyũ rĩ itiratũhe mweke wa gũthura atĩ mĩaka ya tene kana ya rĩu nĩ irio iria mũndũ ararĩa rĩ wakora mũndũ ena manũnũ ndĩ cia ũguo kĩrĩte atĩ nĩ arĩa sapa nĩ arũmarũma sapa amĩrĩa dina nĩyo korete acoke atĩ thaa mũgwanja rĩ kĩrĩa kũrĩa mũno rĩ nĩ kamucere na kongererwo kaundu ri gegũikĩrio tũmĩtukanio twa rĩrĩ twa spices na iria kĩro na rĩrĩ ciĩ tũmĩtutu nginya ngariki ithĩe rĩu ũkũrũ-inĩ rĩ kana ũgakiuga ona ndũgakinyia ũkũrũ-inĩ ũgĩkinya ũkũrũ-inĩ nĩ ũrĩaga kwĩhũgũra ũrĩ o mũnyinyi na rĩrĩ ũndũ ũngĩ rĩ na nyamũ ici hehu irego andũ nĩ maracihũthĩra irego ici mande maracihũthĩra na marĩ o nini rĩu rĩ na njigua ndege cinaga ini yakamĩrĩ gũcina ini ũrĩa mũnini rĩrĩ rĩngĩ rĩ ta rĩu niĩ mwene niĩ rĩ niĩ itarakĩhũgũra na ndirĩ mũkũrũ atĩ ũkũrũ wĩ njĩra ndirehũgũra ngwĩciria nĩ mĩrĩre mĩũru angĩkorwo ndehũgũra rĩ ndahana mĩaka ĩrĩa yaku ya kunĩka ngingo rĩ prime ya kwĩhũgũra ndĩ gatũrũ-inĩ ka mwĩhũgũro no ndirehũgũra nĩgũbatara wĩke ũguo o thaa ici kũrĩ o tene tondũ ndwĩ rĩ ĩthũire kĩ ndĩthũire mũmĩoni ta mũmĩanĩrĩri wĩka ũguo rĩu kũrĩ o tene rĩ wĩbange wambi gũkĩrora kuone harĩa ũratera ikinya ici mĩaka ĩno na ngarũrĩre nginya mĩrĩre bũrũri ũkũbataire bũrũri ũyũ nĩ ũkũbataire na njĩra nene mũno rĩu ndũngĩgĩtuĩka hĩndĩ ya bũrũri ũrakũbatara rĩ nĩguo nayo ũrĩa kathĩa ndironeka atĩ nĩguo nayo ũracokia macembe ndito rĩu nĩ ũndũ ũkũnyona ũguo rĩ rwĩmbo rũu nĩ rwanjarĩria niĩ kĩũmbe ndaigua rwahinyĩrĩria ngoro mũno ndaigua rwarĩria ngoro ndaingĩra nginya mahĩndĩ-inĩ thĩiniĩ anyway thengi mũno rĩu nĩwe woka nimekuja nĩgetha nawe ũtindĩke ũhangĩ rĩu nĩngũkinyia nginya thaa ĩmwe no ngĩkĩhutia 11 tũgũkorwo na ndagĩtarĩ Kĩnuthia mwahai mũthĩ gũkorwo na ndagĩtarĩ Kĩnuthia wa Njenga tũkorwo nake thaa 11 tũthiĩ ũguo nginya muda wa thaa 1 nĩegũtũteithia hanene mũno ũhoro wa mĩrĩre na lifestyle thengi mũno akĩrĩrĩria mbaca nĩ mamwetereire mũno Njogu wa Challenge Kũtũ mamwetereire mũno ndamageithia Reverend Gwandarũ mamwetereire mũno onehu Kamaru mamwetereire mũno acio othe akina Rebecca Moses Irene Mĩako nake agĩthiĩ nĩ njĩra imĩte wĩra athiĩte ũguo ndegũthiĩ agĩgũthikagĩrĩria Irene Mĩako nĩ wa kũcio Irene Mĩako nĩ wa kũrĩa Mount Kenya University nĩ mũrutani kuo kĩndũ ta kĩu ũguo tũgeithĩrie rĩrĩ ndagĩtarĩ Gacoka athomithagia ũkũ Gacoka wa Kĩongo Gacoka wa Kĩongo athomithagia ũkũ anyway thank you so much asante ũkĩgĩa na ihinda rĩega you too nina nĩ ngiumagara Friday rũciũ Friday ni kesho kesho mũgithi Friday sawa thank you mũthikĩrĩria ũgĩe na ihinda rĩega mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inooro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inooro ceceni hakuhĩ nawe Inooro Mogene Motare Mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda
Minister John Mbadi kuga thirikari ndĩngĩhota kũrũgamĩrĩra ngarama yothe ya gĩthomo gĩtarĩ marĩhi. Obitha wa borithi gũkundĩkwo kĩoho kĩa mĩaka 30 nĩ kũraga mũnene wake Naikuru, na mũingĩ mwena wa Ngong'u Kajiado kũria thirikari ĩgitĩre mĩgũnda yao. It is 22,244 per student. You've never met this. Why then don't you come back to parliament? Tell us this money is not possible. I don't know how you want me to address this, but I said, if you look at the budget that you passed, it cannot support 22,000. That is the short answer to that. Ukauma kuma highway ukite wega but wakinya entrance ni ya kuingira Thika town ugakora ndungihota kuingira ni ngari ciothe cia Garissa na iria ciauma mwena wa Eastern yothe Nyeri na Meru cianyitana cikiingira Thika uhoro ucio ugakora muritu muno. Uhoro uyu wa mugunda uyu tuthie igoti-inĩ na gũtirĩ gwĩtigĩra mũndũ amenye kĩhoto gĩake ndangĩheo no kũhũranĩra no mwaka ũhũranĩre kĩhoto gĩaku. Amukira ngeithi ciakwa nĩ mathaa mangĩ mega ndĩrakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro kumenyithie maria tũkũharĩrĩirie rĩu arĩ thaa 10. Fidelis Wang'ang'a. Minister wa kĩgĩna John Mbadi augĩte thirikari ndĩngĩhota gũthiĩ na mbere na kũrũgamĩrĩra gĩthomo gĩtarĩ marĩhi kĩa mathukuru ma mũthingi gwata secondary. Akiaria mbere ya kamĩtĩ ya bunge, Mbadi augĩte bajeti ya bũrũri ndĩngĩhota gũthiĩ na mbere na kũramata namba nene ya arutwo mathukuru-inĩ. Oho augĩte thirikari ndĩngĩhota gũthiĩ na mbere na kũrũgamĩrĩra marĩhi ma igeranio kũrĩ arutwo nginyagia arĩa mehotete. Nĩ ateteire ikinya rĩa kũnyihia igai rĩrĩa rĩthukagĩrwo o mũrutwo kuma ciringi 22,000 nginyagia ciringi 16,000. Chair, we now need to know what we approved as parliament as the 22,000 vis-a-vis what now the ministry is allocating, because and we have done the policy. It is 22,244 per student. You've never met this. Why then don't you come back to parliament? Tell us this money is not possible. Tell the parents how they are going to address this issue of shortage, because schools cannot run with that 16,000. Thank you. I don't know how you want me to address this, but I said, if you look at the budget that you passed, it cannot support 22,000. Thank you. So that is the short answer to that. Mũtongoria wa thitango cia mũingĩ Renson Igonga nĩ ateteire ikinya rĩa thirikari rĩa gũthitanga ekwĩrwo arĩa maikirio ngono hĩndĩ ya mĩrũrũngano na thitango cia wĩkinaĩ wa itoi. Igonga augĩte mũndũ wothe ũrĩa ũranyita itemi gũthũkangia indo cia mũingĩ arĩ ng'ethagĩrwo nĩ thitango cia ũtoi kũringana na watho ũrĩa wahĩtũkirio nĩ bunge mwaka-inĩ wa 2014. Nĩ mwandĩki witũ Jathani Kamau ũratarĩria. Mũtongoria wa thitango cia mũingĩ Renson Igonga nĩ ateteire ikinya rĩa thirikari kũhanda cira wa wĩkinaĩ kũrĩ andũ arĩa makoretwo magĩthũkangia indo na wabici cia mũingĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Augĩte mararũmĩrĩra watho wahĩtũkirio nĩ bunge ya bũrũri mwaka wa 2014 wa itoi wa kũng'ethanĩra na ũthũkangia wa indo cia mũingĩ. Mĩario ĩno yũkĩte rĩrĩ thirikari ĩthiĩte na mbere gũkĩrwo kuma na gũthitanga magana ma mbeũ njĩthĩ kuma na mĩrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩgũmĩra bũrũri na gũcũngĩra ũthũkangia wa indo cia mũingĩ ta ceceni cia birithi, magoti, ngari oro ũndũ ũmwe na indo cia andũ kĩũmbe. Terrorism is not only when you bomb using bombs, but if you make acts that are endangering human life, government installations, that is an act of terrorism. And we must understand that when we charge people, they must not always have guns or bombs for us to charge under that act. This is a law that was passed in 2014 by our legislature, and it is a law that is there. And it doesn't mean when a law has not been applied for some time, when you apply it, then it's not the law. That is the law. Any act that is against government installations is an act of terrorism. Akĩrĩ hĩndĩ igongona rĩa mathomo ma mwanya kũrĩ atongoria thitango cia mũingĩ thĩinĩ wa magoti ma gũkũ bũrũri-inĩ, Igonga augĩte wabici yake nĩ ĩrũgamĩtie kĩũmbe na ndakoretwo akĩtindĩkĩrio ahandĩre mũndũ oro wothe cira. The DPP does not work under any direction or authority of anything. And it doesn't mean that if demonstrations are against the executive, when the DPP makes a decision, it is from the executive. No.
we make our own decisions based on the law and evidence available. Augete muoroto wa wabici yake nĩ yatongoria thitango ciothe bũrũri-inĩ gukoragwo na mwerekera ũmwe harĩ macira marĩa maratwara igoti-inĩ. Nake mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi gĩa kũrũĩrĩra ihoto cia mũingĩ kĩa International Justice Mission Kenya IGM nĩwe Vincent Chahale augete ikinya rĩrĩ nĩ rĩkũhotithia gũteithia magoti ma gũkũ bũrũri-inĩ kũruta wĩra na njĩra ya waragania. We want all our decisions to be uniform countrywide because we are in every court station. That's why this training is fundamental, and this is the last because we've been training all up. This is the last cohort that we are training for the Nairobi region. There were so many gaps within the criminal justice system, which resulted in innocent people going through a lengthy criminal trial, only to be found innocent, or only for them to later file cases for malicious prosecution, which of course it would take a very long time for them to get compensation. Kuringana watho wa korwa na itoi wa mwaka wa 2014 mundu uria wonekana konyita itemi kana gubanga na kuruta mbeca cia wikinaĩ no ahũrwo faini ingĩkinya ciringi mirioni 20 kana kĩoho kĩa mĩaka 30 njera na ikorwo andũ makuire kumana gĩko kĩu mwĩkũrwo no ohwo nginya kĩoho kĩa maisha njera. Gerifotara Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, jetagwo Jathan Kamau. Muhatikano munene wa ngari uria ukoragwo tauni-inĩ ya Thika riu waya guthira thutha wa thirikari nene kuhitukira ruhonge rwa waki wa barabara nene Kenha kuigura barabara njeru ya Gatitu. Barabara ĩno nĩ kĩingĩrĩro gĩa tauni ya Thika kuma barabara-inĩ ya Thika guthie Garissa. Na matereba na hũthĩri a barabara maugĩte nĩ barabara ĩkũhũthia mithiĩre mwena ũcio toria Moses Gigi aratarĩria. Barabara ĩno ĩrĩa yaconeria ũraihu wa kilomita 1 o kuma mwena wa Crevas guthie Gatitu Thika nĩrĩkĩtie kũhingũrĩrwo ngari thutha wayo gwĩkĩrwo rami nĩ rũhonge rwa waki wa barabara nene Kenha ngwatanĩro na wabici ya mũmbunge wa Thika taũni Alice Ng'ang'a. And the major purpose of this service lane was to decongest especially the Thika town, having observed the traffic congestion especially the peak hours. It is our trust that upon completion of this service lane the congestion will be eased. No atiriu nĩ tũrĩhota mũndũ ahũthĩra ndagĩka 40 kũingĩra ukauma kuma highway ukite wega but wakinya entrance ni ya kuingira Thika town ugakora ndungihota kuingira ni ngari ciothe cia Garissa na iria ciauma mwena wa Eastern yothe Nyeri na Meru cianyitana cikiingira Thika uhoro ucio ugakorwo uri muritu muno riu ni tugona ati uhoro ucio ni wakinyanira. Ahũthĩri a barabara ĩno matongoretio ni John Mugendi makiuga nĩ kũnyihia mũhatĩkano mũnene wa ngari ũrĩa ũkoretwo mwena ũyũ na oho kuhonokia mathaa na kuhuthia mithiire. Barabara wako nĩ gũteithia kũnina jamu ya kuingira Thika town. Kĩrĩa kĩngĩteithia mũno nĩ gwaka flyover haha. Tondũ harĩ ha thĩna nĩ ha junction. Ngari ya kuma Garissa road ĩkĩingira Thika, ngari ya kuma Thika ĩgĩthiĩ Nairobi. Ciakinya gatagatĩ nĩ ciũkaga kũhĩngĩcanĩra. Ũguo nĩguo ingiuga. Kono make flyover haha. Ũndũ hangĩteithia mũno. Jamu no ĩtuĩke ya gũthira haha. Ũguo nĩ tũrona bara ĩno rĩu nĩ gũtũma kũgĩe gasanity kidogo. Ona kumĩra Gatitu gagakorwo hena direction njega. Tondũ barabara ĩno nĩ ĩkoretwo ĩna jamu mũno na tũkauga nĩ jamu ya maendeleo tondũ ũngĩkona kwagĩa jamu nĩ kuga kũndũ kũu nĩ kũrakũra. Mwena-inĩ wao ahũri a biacara makiuga rĩu ona biacara ciao nĩcikwandandũka kũrũmĩrĩra kũhingũrwo gwa barabara ĩno amu ona namba ya andũ arĩa marĩgeraga haha nĩ kũneneha. Ngoretwo ngĩrutĩra wĩra haha kahinda kanene na nĩtũrarĩ na challenge ya njĩra ĩno rĩrĩa ĩtararĩ thondeke. No rĩu tondũ nĩ twathondekerwo nĩ tuona rĩu wĩra witũ nĩ ũgwĩka atĩ nĩ ũkũhingũka na nĩtũgũkorwo twĩna biacara nyingĩ. Nĩ harande na rũkũngũ rũingĩ na rĩu rũkũngũ nĩ rũrĩkĩtie kwehera. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro FM Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Obitha umwe wa borithi nĩ atuĩrĩirwo kĩoho kĩa mĩaka 30 njera thutha wa kũnyitĩkana na mahĩtia ma kũraga mũnene wake. Constable Jackson Konga akundĩkĩtwo ihera rĩrĩ nĩ kũraga ũrĩa warĩ mũrũgamĩrĩri wake Christopher Kimeli. Na nĩ ngero yatabanirio mwaka-inĩ wa 2023 rĩrĩa mũthigari watungataga rũhonge-inĩ rũrĩa rũĩkaine ta Dog Section mũciĩ-inĩ wa Naikuru. Itua rĩrĩ rĩkinyanĩirio nĩ mũcirithania wa igoti rĩa Naikuru Julius Nang'ea ũrĩa wanyitire Konga na mahĩtia maya mweri-inĩ wa 6 mwaka ũyũ. Tuthie kaunti-inĩ ya Kajiado tuthie kaunti-inĩ ya Murang'a na gĩkundi kĩa ahũri biacara manyitanire na mũmbunge wa Kangema Peter Kĩhũngi nĩ magomithanĩtie onjoria tauni-inĩ ya Kangema hamwe na ũrũgamĩrĩri wa thukuru wa mathomo ũrigitani KMTC nĩguo kwarĩra mĩtaratara ya ũrĩa aigithia megwaka nyũmba cia arutwo tauni-inĩ ĩyo na matũra marĩa marigicĩirie. Arutwo a thukuru ũyũ makoretwo magĩthĩnĩka nĩ gwa gũikara na rĩu moritio makorwo magĩaka nyũmba ici cia gũikara na nĩgetha arutwo mone gwa gũikaraga. Victor Kinuthia nĩ aratarĩria.
Thukuru wa mathomo ma urigitani KMTC Kangema urehete uthio mweru na kwarahura wonjoria tauni-ini ya Kangema na matura maria marigiceirie. Mubunge wa Kangema Peter Kihungi augite thirikari kuhitukira ministry ya ugima wa mwiri nirikitie kwandandura na kuongerera kothi iria ciambiriirie thukuru-ini uyu na uguo arutwo aingi ni matanyitwo bathi koguo riu ni turahotire kuheo courses iria irabatara teaching practice ta nursing, diploma in nursing na clinical officer. Those are the major courses iria andu makorwo makienda muno gwika na nicio iratumite ringi thukuru ino ikorwo itagukura. Koguo hindi turaheirwo ni turakorwo ni tukunyita ciana kindu 250 September na still kuri ingi igoka ningi March. Na kuri uguo thina munene ni wa kuri arutwo aya maraikara. Riu kiama kia onjoria gikiuria aria maikaraga hakuhi na tauni ya Kangema mambiriria gwaka nyumba cia gukomborithia. Koguo ni ngwenda kwariria muikari wothe wa Kangema kana aria maumite guku gwitu Kangema aria mathia kuigithia kuu kunene mwitikire we go back to our roots. Muke guku gwitu Kangema tuigithie guku gwitu Kangema nigetha Kangema itu ikure o hamwe na bururi witu thie na mbere na gukura. KMTC wanafunzi wetu wanahitaji hostels. Na wakihitaji hostels kwa saa hii ni kama hostel tumejaza saa hii town. Na vile September ikikuja hatuna hostels za wanafunzi wenye tunatarajia 200 wale wataongezeka. Kwa hivyo tunahimiza ya kwamba wawekezaji tafadhali vile mmeambiwa mngeuze nyumba zenu sikuwe ma hostels, na kuna concern ziko zile za wanafunzi tuko nazo. Wanafunzi wetu wanatoka mbali sana, wengine wanaishi mpaka Koibi. Niritana rikiritwo hinya ni maabitha wathani wa matura aria maugite arutwo aya ni marathinika ni gwa guikara. Usalama kama Kangema umeimarishwa kabisa na watu wasitie shaka kuja kuinvest kwa sababu ukiangalia hakuna cases mingi za uhalifu na pia askari wako wa kutosha. Inoro FM kuma rugongo rwa kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinothia. Kuma andu makiria ma 50,000 marutororwo mutito-ini wa Mau kaunti-ini ya Narok kwanjiriria mwaka wa 2018 ni kwanjitie kugia na ugaruruku wa riera kaunti-ini ya Narok na njui nyingi ikanjia gucokereria uria ciari tene andu matanaingira mutito-ini uyu. Na riu thirikari irorio ndikanetikirie muingi gucokereria mutito-ini uyu toria Wanyoike wa Mbugua kuma kaunti ya Narok aratariria. Kuringana na Nicholas Mulero uria ni murugamiriri wa maria maturigiceirie kaunti-ini ya Narok, ni ugite kuma thirikari itigirire ni aruturura aria mari mutito-ini wa Mau na thutha ucio kuhanda miti ikari ya Narok ni manjitie kuona umithio na bata wa mutito uyu gukorwo wiho na wina riri waguo. Tangu tupande miti katika Mau Forest, watu wengi wameweza kujivunia sana kwa kupata maji, wengi kwa kuweza hata kupata mazingira mzuri na hewa mzuri. Janga limekuwa likitusumbua sana hasa wakati wa kiangazi, lakini tumeona kwamba utunzaji wa mazingira ni jambo la maana ambaye lazima kila mmoja aweze kushikilia na kuona kwamba amepanda miti. Mambo mengine ambaye miti inasaidia katika uhifadhi. Kwa hivyo wananchi pia wamejitolea kuona kwamba upanzi wa miti iendelee na mito zimeweza kutiririka, hata zile tunasema seasonal rivers. Gavana Narok pia aweze kusaidia madiwani ama wabunge wa county kila ward kukuwa na establishment ya tree nursery katika kila ward ili wananchi wapate miti ama miche kwa ukaribu. Miario yake ni nyitetwo baru ni mutongoria wa mbeu njithi Douglas Masikode na kuria thirikari ndikanetikiria andu macoke mutito-ini uyu ringi. Tangu tupate kurejeshewa Mau Forest na watu kuweza kufurushwa ndani ya msitu, enzi zile za Natembea akiwa hapa mjini Narok kama County Commission, tumeona kweli kuna tofauti kubwa sana ambaye tumeshuhudia. Tunaona maji imekuwa mingi kwenye mto, tunaona misitu yetu inaendelea kuzingatiwa kwa njia ambaye inafaa, na ni swala ambalo sisi kama viongozi tunapongeza na tunazidi kusisitiza kwamba watu wasije kamwe wakarejea katika msitu. Masikode ni oritie ikari ya kaunti ya Narok metikire kuhanda miti ona miciini yao, kuona ikari ya Narok aingi moe gutema miti indi matihandaga na kuga ona ni wega thiini wa kaunti ya Narok gukoragwo na muthenya wa kuhanda miti oro mweri. Ile ambalo nataka kusisitiza ni kwamba wananchi wapendwa, mambo ya mazingira ni mambo ya afya yetu sisi wenyewe.
mambo ya mazingara. Iwamo tunataka maisha mazuri, tunataka tusije tukawa na upungufu wa maji, ni jukumu na ni wajibu wetu sisi kama wananchi kuweza kuzingatia na kupanda miti katika chemichemi, hata humo kando kando wa mto tunahakikisha kwamba miti imeweza kupandwa. Sisi tutaweza kusisitiza tuwe na siku ambaye ni speciali kwa mwezi moja, tunakuwa na siku ya tree planting. Ukweli ni kwamba katika Narok County entirely ama katika Maa community hatujaweza kuzingatia upandaji miti jinsi upasavyo. Ngiripotera mucio wotuginota na Inooro FM kuma kaunti ya Narok, ritwa riakwa ni Wanyoike wa Bugua. Na riboti iyo niyo gututirihira mohoro maitu maithaa riri, amukira mohoro mangi kihanda thaa 11. Njitagwo Fidelis Wang'ang'a. Inooro hwaine ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Ndi mwana biashara Murang'a town, no twende tuthererie tauni gutuhote kuhura biashara.